Yũkia ngeithi mwĩrori wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ cihandĩtwo wega thaa 7 gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani na mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Ĩmwe kwa ĩmwe twambĩrĩrie mohoro gĩtau. Thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩhotorete gwĩka mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa NHIF arĩ njĩra ya kũgacĩrithia motungata marĩa maheanagwo nĩ rũhonge rũrũ kũrĩa akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria laboratory ya ceceni ya kũrigita arwaru a mĩrimũ ya ngoro thibitarĩ-inĩ wa Coptic gũkũ Nairobi. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha oigĩte ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria Kenya aingĩ kwamũkĩra ũrigitani. Prayers of many Kenyans who would like to see change, then as a minister, I am not going to fear to act. Neither am I going to act in fear. I will do what I can do within the time that I'll be serving as a minister. As we reform NHIF, we want to have a new vehicle, a social health insurance that takes care of the needs of Kenyans. That should a patient choose to walk to Coptic Hospital, Coptic Hospital will have its bill paid by a new national social health insurance scheme. Why do I say the new one will work? Because one, we are developing an essential package. Two, we are costing. So there will be a tariff. And it will not matter where a patient gets care, whether they get it in public, whether they get it in private or faith-based. It will be based on the tariff. We shall verify the claims and they will be paid and be paid promptly. Akenya nĩ morĩtio kwĩhũga atongoria a ndini arĩa makoretwo magĩthomithania mĩrũgamo ya kũhĩtithia mũingĩ makanitha-inĩ. Na nĩguo kũhĩtana na ciĩko ici, kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wambĩrĩirie kambĩini icigo-inĩ cia Mwea, Mbere ya Rũgongo na Mbere ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Embu, ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra atĩ aikari a matũũra maya nĩ mataũkwo nĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩhunjio, na ningĩ kwarahũra aikari a mwena ĩno nĩguo makorwo makĩiga makanitha marĩa mangĩkorwo magĩthomithania kĩrĩra gĩtagĩrĩire. Kũringana na mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Mbeere Moses Masemba, kanitha ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũrũnga maũndũ ngũrani rũrĩrĩ-inĩ na kũheana mwerekera kũrĩ mũingĩ. Masemba augĩte nĩ mambĩrĩirie kambĩini ya kũhũrana na atongoria a ndini arĩa marathomithia mĩrũgamo mĩrũrũ magĩtanya gũkinyĩra mũingĩ icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Na mission ya hapa diocese, mission ndio mambo ya kuhubiri Injili, tukitembelea maboma, familia, tauni zetu, shule zetu na pia hata katika hospitali na institutions zile ziko hapa mbele. Because we believe that Anglican Church has a sound doctrine. We have what it takes to nurture a health society. But for some reason, we've opened the space where now we have extremists, for example, like Shakahola. And in the past, we have also had many other strange doctrines. Araragia ũũ mwena wa Chicago Mbeere ya Rũgongo hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria gĩkundi kĩa ahunjia 1,000 arĩa megũkorwo makiumagara gũthiĩ kaunti-inĩ ciothe cia bũrũri na muoroto wa kũhe mataro na gũthomithia mũingĩ maũndũ ngũrani. Pia katika ile mission tutakuwa na counseling. Kuna team za kufanya counseling kwa watu ambao wanapitia changamoto ya stress mingi na depressions. Na pia tunashukuru serikali kwa vile pia inazingatia, inaangalia vile sehemu zingine mambo ya ulevi imekuwa mbaya. Atongoria a ndini nĩ morĩtio kũiyũkia ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra ũrũngĩrĩru wa mĩtugo nĩ wacokereria kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũnyui wa njohi oro ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia rĩrĩ ciĩko cia airĩtu anini kuoha nda hamwe na mangĩ ciongererekete. Na kama kanisa, msimamo yetu, mambo yote ambayo inaharibu heshima ya mtu, human dignity, mambo ambayo inafanya watu wakae kwa maisha ambayo inawaletea changamoto, hiyo yote tunasema lazima tushikane pamoja kuona watu wamewekwa uhuru. We have issues of, particularly in this region of central Kenya, a lot of young people taken up by drugs, drunkenness and other stuff that is actually destroying families. We have a resurgence of the Mburi ya Kiama culture that has become a retrogressive approach to culture in the 21st century. We have issues of LGBTQ. O taguo nao atongoria a kĩũteti nĩ morĩtio gũtigĩrĩra wĩra-inĩ wao wa gũkinyanĩria na kũhĩtũkia mĩtaratara ya kĩwatho nĩ maratua matua marĩa matekũhinyĩrĩria Akenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandirũ. Rĩu arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga no mahũmũke kumana na mĩnyamarĩko ĩrĩa matũngagio nĩ nyoni mũthemba wa kwerea kwerea thutha wa thirikari kwĩranĩra gũtũma ndege Mwea nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũhuhĩrĩria ndawa. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩhithũrĩtio nĩ seneta wa kaunti ĩno James Kamau Mũrango akiuga nĩ arĩkĩtie kũneana marũa kũrĩ ministry ya ũrĩmi gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩno nĩ yatabanio na ihenya mbere ya nyoni ici cingĩrĩte mĩgũnda-inĩ. O kahinda-inĩ o kau Kamau Mũrango nĩ eranĩire gũthondekwo kwa bodi ĩrĩa ĩrĩtigagĩrĩra mũcere wa Mwea nĩ wagũrwo wothe mbere ya mũcere ũngĩ ũgũrĩtwo kuma nja wa bũrũri. Thũgũrĩ ya mũcere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga yaya kũgacĩra makĩria na mũrĩmi agunĩke angĩkorwo mawatho marĩa mendekithĩtio nĩ megũkorwo makĩhĩtũkio na mũrĩmi akorwo na uge ũrĩmi-inĩ ũyũ. Wa mbere arĩ kũmbwo kwa bodi ya mwanya ĩrĩa ĩrĩtigagĩrĩra mũcere wa arĩmi a Mwea nĩ wagũrwo kuma thito-inĩ mbere ya mũcere ũgũrĩtwo kuma na nja wa bũrũri ta ũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate James Kamau Mũrango akoretwo akĩendekithia. Mbere ya mũcere ũgũrĩtwo na nja mbondi ĩgũkorwo ya mũrĩmi na ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ andũ ma kuma mwena wa Mwea tũgakorwo tũkĩmenya mũcere witũ nĩ mũgũre ũkathi. Na kuona atĩ arĩmi a Mwea makoretwo makĩhahithio nĩ nyoni cia kwerea kwerea iria ikoretwo ikĩananga mũcere o rĩrĩ mathiĩ kũgetha, Mũrango augĩte thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũma ndege cia kũhuhĩra ndawa. Tũtikarĩme mũcere tũcoke gũtwambĩrĩrie gũkaya gũkaya nyoni ciarĩa mũcere ciathira nĩ rĩo mũroka. Wĩra wa mũrĩmi nĩ ũgũkorwo ũkĩhũtha makĩria wona mũbango wa thirikari wa kũgũra macini cia kũrĩma wakinyanĩra kũrĩa arĩmi mwena wa Mwea megũkorwo makĩamũkĩra iragita cia kũrĩma. Iragita cia kũrĩma mũgũnda Mwea cia thirikari ciĩkĩrwo bau tũciĩ tũreterwo gũkũ, cia gũketha mũcere twĩkĩrĩrwo bau tũreterwo gũkũ. Rĩu mũrĩmi wa mũcere egũkorwo akĩrutanĩria mũgũnda-inĩ na mwĩhoko wa kũrĩa thithino yake o rĩrĩ thirikari yũrĩtio gũkorwo ĩkĩrĩha mũcere ũrĩa mũrĩmi endirie mwaka mũhĩtũku. Niĩ no nyende mũno thirikari ĩkorwo ĩgĩtwethera thoko ya mũcere nĩguo ĩteithie arĩmi na agũri tuone kĩrĩa gĩgũtũteithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Ngucanio iria itũire gatagatĩ ka ngari cia ũkuui wa mũingĩ cia kaunti ya Laikipia na kaunti ya Meru nĩ ĩtuithanĩtio nĩ magavana a kaunti ici cierĩ kũrĩa morĩtie ene matatũ kũrutithania wĩra gũtarĩ na mbara. Ciama cia ũkuui wa matatũ kuma kaunti ici cierĩ itũire igucanagĩria njĩra cia gũkuĩra athii kũrĩa rĩmwe onjoria aya manokanĩrĩra nĩ ũndũ wa kwaga ũiguithanio. Mũcemanio ũyũ wa kũiguithania onjoria sekta-inĩ ya ũkuui wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na Meru ũratabanĩirio mwena wa Nanyuki kũrĩa onjoria aya maraiguithanĩirie gũthengathenganĩra thitĩnji-inĩ cia matatũ taũni-inĩ ya Nanyuki na Meru. Atongoria a sacco cia matatũ mũciĩ-inĩ wa Nanyuki na Meru Mwanĩki wa Gĩcere na mũrunawe wa Meru Festus Mwiti nĩ matarĩirie ũrĩa maiguanĩire hatarĩ ngarari makĩongerera atĩ nĩ meharĩirie kũruta wĩra hamwe. Hatuna shinda kufanya nao biashara pande yetu ya Meru. Meru nĩ twamahe sacco ithatũ iria igũkorwo igĩkuĩra gũkũ na ithuĩ twaheo sacco ithatũ iria igũkorwo igĩkuĩra mwena wa Meru. Gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza augĩte ũiguano ũyũ ũkinyanĩirio thutha wa onjoria aya gwĩtĩkĩra kũgĩa na ũigananu oro hamwe na gũkiranĩrĩria. The first time in history huu mkutano umekuwa mkutano wa maombi na watu wamekuwa na amani ya kutosha ya kwamba tumekubaliana sisi watu wa county government of Meru na Laikipia County, we are one family. Hamwe na ũguo gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ augĩte ona ciama iria itarĩ iraheo marũa kuma kaunti cierĩ nĩ ikũheo Nĩguo kũgĩe na waragania kũrĩ onjoria mĩena yerĩ. Tumekubaliana na wale wale hawajapata permit au license ya kubebea kule kwa Meru kutoka hapa Laikipia wataongezewa, watapewa. Wale nao walikuwa wameapply hapa katika Laikipia County na hawajaikupatiwa kwa sababu ya hii msoso katikati ya, ya, kati yao, na sasa tumesema kuanzia Monday watapewa. Ngucanio ici cia matatũ cia Laikipia na Meru ikoretwo kuo kwa makĩria ma mĩaka ikũmi na cianacũngĩrĩria mbara nene oro hamwe na nguraro njũru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Mbatia. Kũngĩ nakuo kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ũnyihu wa iria matũũra-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a makĩria icigo-inĩ iria ciũĩkaine na ũrĩmi ũyũ. Mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa kũrĩ na arĩmi makĩria ma 18,000 na arĩa marĩ na kĩganda kĩao kĩa iria kĩa Fresha, anyiti itemi matiganĩte nĩ meyumĩrĩtie kũmanyitĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩmi wao nĩ wagacĩra. Amwe ao marĩ thothaitĩ ya K-Unity ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũra njeki arĩmi aya na kũmahe ngombo iria ciramahotithia makorwo makĩyũkĩrĩria harĩ ũrĩmi ũyũ wa iria. Makĩaria hĩndĩ ya monanio ma ũrĩmi mwena wa Gĩthũngũri, arũgamĩrĩri a thothaitĩ ĩno magĩtongorio nĩ John Nderitu ũrĩa ũrũgamĩrĩire wendia nĩ maugĩte nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria arĩmi na nĩ megũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ũrĩmi wa iria mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Na twina gĩkeno mũno gũkorwo tũnyitanĩire na Fresha, tũkanyitana nao nĩgetha tũhote kũ empower farmers arĩa mabankaga na ithuĩ kuona marũni nĩgetha mahote gũkũria ũrĩmi wao na njĩra nene. Nĩ tũnyitanagĩra mũno na Fresha especially ithomo-inĩ tondũ twĩ mũndũ ũranyita kana ũrathomithio ũhoro wa ũrĩa akũiga ng'ombe ciake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ithuĩ na ithuĩ tũgoka nĩgetha tũmateithie ũrĩa makũiga mbia mahote gũ save na ithuĩ na mahote gũkomba nĩgetha ma expand ũrĩmi wao. Aingĩ arĩa marakĩgũrĩrwo iria nĩ Fresha makĩgunĩka na gĩthomo kĩa ũrĩa maratũmĩra mbia ciao nĩgetha mũndũ oka kũrĩa gwitũ K-Unity akomba nĩ aratwara mbeca icio kĩndũ akonjorithia akagũra ng'ombe, akagũra farm equipment na tũkona arĩmi aya a gũkũ Gĩthũngũri magĩkũra na njĩra nene mũno. Tũroraga kĩrĩa mũrĩmi ara produce na tũkama encourage makorwo na production njega na iria rĩao makĩrĩhĩrwo gwitũ magoka na makahota gũkomba. Gũtirĩ gĩthimi mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩoya rũni rũrĩa akũhota kũrĩha. Ũguo nĩ tũroraga I mean, parameters nyingĩ nĩgetha tũhote kũ empower mũrĩmi na ndagatuĩke ngombo. Nĩ mahotete kũ join tondũ nĩ twĩkaga marketing drives gũkũ Gĩthũngũri na nĩ moĩ nĩ tũnyitanĩte na Fresha kuma tene, ũguo ndakwĩra nĩ tũikarĩte mĩaka 49 as we speak. Ũguo arĩmi nĩ matũĩ na nĩ moĩ mbia ciao maigĩte na ithuĩ mbia ciao cirĩ safe. Tũgĩtigana na icio, mĩciĩ makĩria 500 kuma wodi-inĩ ya Shamata Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na ng'ombe na mbũri cia gũkama hamwe na ngũkũ kuma kũrĩ thirikari ya kaunti kũgerera MCA wa wadi ĩyo Ruben Gĩtaũ muoroto-inĩ wa kwarahũra mĩikarĩre ya aikari aya. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũmahe mahiũ maya, Gavana Kĩarie Badirisha augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ nĩguo kwandandũra ũrĩmi mwena ũyũ nĩ ũndũ aikari a mwena ũcio mamenyerete ũrĩmi wa waru iria ithingithaga nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ mbaa na thutha ũcio gũtiga aikari magĩkaya nĩ ũndũ wa wagi wa irio. Francis Wawĩra na riboti ĩno. Mũingĩ mwena wa Shamata gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa ũkoragwo wĩkĩrĩire harĩ ũrĩmi wa waru na njĩra nene, ũrĩmi ũrĩa ũkoretwo ũgĩthingitha kumana na waru ciao kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Ndeto ĩno nĩ yecũngĩrĩirie thirikari ya kaunti ũnyitanĩri na MCA wa gũkũ gũtacũkia ikinya rĩa kũgũrĩra aikari mbũri na ng'ombe cia gũkama hamwe na ngũkũ muoroto-inĩ wa kwambia thabarĩ ya kwandandũra ũrĩmi wa andũ aya. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa mahiũ maya mwena wa Karandi, Gavana Kĩarie Badirisha augĩte mũbango ũyũ ũtanyĩte gũtwarithio na mbere kaunti-inĩ yothe ĩrĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩwahota gũthondeka mbeca kũgerera ũrĩmi wa kĩrĩu. Capital ya kwanjĩrĩria na nĩkĩo tũronire twĩna mheshimiwa wa gũkũ na thirikari ĩno ya Badirisha, twanjirie project kaunti yothe ya kũ empower andũ aitũ. MCA wa gũkũ Shamata Reuben Gĩtaũ nĩatũgĩrĩtie ũnyitanĩri wao na thirikari akiuga muoroto wake nĩ gũkinyĩra mĩciĩ makĩria ma 1000 gũgĩkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ. Na atũhe ng'ombe na atũhe mbũri na households hakuhĩ 600 nĩ irateithĩkire. The same case today we are targeting o toguo iga nĩ tũratarget kĩndũ households 600 toguo athiĩ kũgweta. Oho ningĩ MCA Gĩtaũ nĩorĩtie thirikari ĩtĩkĩre gwetha mbegũ cia kĩrĩu cia ng'ombe na mbũri nĩgetha arĩmi mahote kuongerera mũigana wa iria rĩrĩa makamaga rĩrĩa aikari morĩtio kũiramata na ũigĩrĩrĩki mũnene. Tũgĩe na mbegũ njega ya ng'ombe kũhota gũtũhe iria wega. Ng'ombe irutagwo gũkũ Mheshimiwa Governor na nĩ ũrangweteire ũguo, cikarutwo gũkũ gwitũ Shamata cigatwarwo Kiambu, ciathiĩ Kiambu ikaruta iria rĩingĩ gũkĩra rĩrĩa ciĩ gũkũ. Mũingĩ nĩ wĩrahĩire ũtugi ũyũ na njĩra nene makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩgũgacĩrithia mũtũrĩre wao na gĩkĩro kĩnene. Kũgarũrĩra mahiũ rĩ, nĩ tũrakena mũno tondũ tũrarĩithagia ngũkũ cia gĩcenji tũgũkũ o ũguo, no rĩu nĩwona nĩ twareherwo ngũkũ cia ngirigaca cia gũcenjania matumbĩ, rĩu tũrĩithagia macogo marĩa manene. Atĩ ithuĩ tũrĩ atumia nĩ cigũtũteithia na maũndũ maingĩ mũno nĩ ũndũ wa karia, nĩ ũndũ wa kũhe twana twitũ, na ũrĩa gũkoretwo kwĩna kiangazi atĩrĩ mũndũ ũngĩhota kuona kĩndũ mũgũnda, no rĩrĩa wĩna kaburi gaku na tũnyeki tũrĩa tũnini wĩna tuo nĩ ũkũhota kũhe kaburi gaku na wone karia. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Ũhotomu wa mĩtugo gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ o hamwe na honge cia mũingĩ ta makanitha nĩguo wĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa monanio ma nyĩmbo ma thukuru cia sekondarĩ marĩa marathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Rware gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyeri Town. Monanio ma mwaka ũyũ marĩ rungu rwa muoroto wa gũkũria taranda nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere wa bũrũri. Arĩ rita rĩa mbere rĩa monanio ma nyĩmbo mathukuru-inĩ ma sekondarĩ gũcokereria thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19, arutwo kuma mathukuru-inĩ marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ monganĩte thukuru-inĩ wa sekondarĩ wa Rware gũthima na icoka o thukuru ũkĩenda gũkinya monanio-inĩ ma gĩcigo gĩa gatagatĩ marĩa magatabanĩrio kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tamasha ici cia nyĩmbo nĩ igũteithia ciana gũkũra thĩinĩ wa taranta icio, na mũico-inĩ kũrĩ magekora atĩ ona mbia iria magakorwo nacio mĩhuko ya gwĩkũria ĩkambĩrĩria no mareka gũkũ. Mwaka ũyũ arutwo mathukuru matiganĩte nĩ moete mweke ũyũ kũria mũingĩ gwĩthema na ahunjia arĩa marĩ na mathomo mogomu ta ma Paul Mackenzie, ithomo iria icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ magana. Kĩrathi gĩkĩ kaingĩ twandĩkaga maũndũ marĩa contemporary kana maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mũingĩ. Ndeciria ndĩrĩandĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa Coast. Nĩ tũiguĩte ũhoro wa mũtitũ wa Shakahola, maũndũ marĩa marathiĩ nakuo na mbere. Kũu mĩĩrĩ ĩraumbũrio. Koguo maũndũ macio megemainie na wĩtĩkio ũtarĩ mũkinyanĩru nĩmo marahutia irebeta rĩrĩ. Nĩ arutwo a thukuru wa imwana wa sekondarĩ wa Endarasha makiuga irebeta hĩndĩ ya macindano macio. Cyrus Wachira ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa monanio maya nĩaugĩte monanio maya mararongoreria kũrũnga mũingĩ kũrĩa ũroneka ũkĩogoma. Rĩrĩa marahusika na tamasha ici nĩ makoragwo marĩ busy, makoragwo marĩ busy na matingĩgĩa na hakiri ingĩ cia gwĩciria maũndũ ta ma ndawa na kĩ na kĩ, na ningĩ o ũrĩa marathiĩ magĩcirikiaga maũndũ maya noguo mararani maũndũ maingĩ. Nake mwandĩki mũnene wa arutani a Kuppet Frederick Wanjohi nĩaugĩte ndumo ici nĩ igũteithĩrĩria hanene kũrũnga taranda iria irakũra mũno makĩria rĩrĩ mũtaratara wa CBC ũranyitithio thing'a. Arĩa matũrĩte marorete thinema iria ithondekagwo rĩ, citiambagĩrĩria kũnene, ciambagĩrĩria haha. Koguo mwana hĩndĩ ĩrĩa akũria taranda ĩrĩa arĩ nayo rĩ, mwana ũcio na marigĩrĩrio-inĩ nĩho tũkahota kuona arĩa maiguaga magĩtwo Papa Ciandura, arĩa maiguaga magetwo aini arĩa njorua marĩ gũkũ, matiumaga atĩ kũnene, maumaga rĩu tamasha ta ici. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio mekuruhanie na mathomo ma kothi cia mĩkawa iria kwĩrĩkanĩte irĩ na mĩeke mĩingĩ makĩria ya, ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ minista wa ũgendi Penina Malonza hĩndĩ ya mambũra ma kũhumba thũmbĩ arutwo 484 a thukuru wa utalii gũkũ Nairobi. Akĩaria hĩndĩ ya mambũra maya, minista wa ũgendi Penina Malonza nĩ augĩte gũkinyanĩria na rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie gwaka makĩria ma mariko 400 thukuru-inĩ ũyũ nĩguo kũhotithia arutwo makĩria kwĩyandĩkithia kothi-inĩ ici. Mwena-inĩ wake mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ nĩ orĩtie arutwo makĩria meyandĩkithie kothi-inĩ itiganĩte, akiuga kũrĩ na mathomo ma kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria. As you know, this is an opportunity that has come our way in Kenya because, you know, the cruise ships have been employing from Russia, and now there is war in Russia, so they've turned to us in Kenya to give them 1,000, you know, workers. And therefore we will be working with not only Utalii, because we know that number is a bit grey. We're working with other institutes that are offering hospitality, as well as looking into our industry to join the cruise ship. So this is a number that we are drawing an MOU, and we are working with other industry players and institutions in this hospitality training so that we can get this number. 70% of our graduates have been absorbed. So we want to encourage other Kenyans to join Kenya Utalii College, because here we are working on programs where we guarantee them employment. Other than those who absorbed them, you've heard about the cruise ships. The challenges with the cruise ships have been some of our people do not have passports. That's something we're trying to address with the relevant authority to ensure they have the plenary passports and necessary specialized training to guarantee them opportunities in the cruise ship industry. Hospitality industry kuna kazi mengi, wangekuja wakijaribu kwa courses zenye tuko nazo na watafaulu. Yeah. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩ atũgĩrĩtie mbunge ya kaunti ĩyo nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia bajeti ya thirikari yake ya mũigana wa ciringi birioni 22. Wamatangi augĩte nĩ mebangĩte wega kũngania kĩgĩna kĩiganu gĩa kũrũgamĩrĩra bajeti ĩno hatarĩ kuongerera magoti kũrĩ aikari a Kiambu, gũkũ akĩranĩra gũtigĩrĩra nĩ ahũrana na ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ũndũ ũmwe na wĩitangi wa mbeca cia mũingĩ. Mwena-inĩ wake Speaker wa Kiambu nĩwe Charles Thiong'o augĩte ta mbunge ya kaunti ĩyo nĩmeharĩrĩirie gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ kĩahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũthondekete mtandao kana system njega ĩtagwo ERP, na nĩ ĩkũhota gũtũteithĩrĩria gũcokanĩrĩria mbeca rĩu ici ciothe, hatarĩ mbeca cirora, hatarĩ mbeca ciraiywo, hatarĩ mbeca ciroywo nĩ andũ magetia mũingĩ magĩkĩraga mĩhuko, nĩgetha mbeca icio ciacokanĩrĩrio ciĩbacĩrĩre na ciĩndare nĩ ikũigana mahũthĩro marĩa tũtarĩte. Harĩ mbeca iria tũtarĩte atĩ tũkũrogota ithuĩ iria ciroraga tene, mwaka ũyũ tũtarĩte birioni 7. Twĩna birioni icio 7 nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ, tondũ twĩna mĩtaratara mĩingĩ thĩinĩ wa budget ĩyo. Hatirĩ igoti o na rĩmwe tuongereire budget. Ũngĩenda kuongerera igoti, ũngĩenda kuongerera igoti ambaga gũthiĩ public participation, na koguo tondũ hatirĩ public participation twarĩtie ũhoro wayo ya kuongerera igoti o na rĩmwe, na budget nĩ hĩtũku, hatirĩ igoti o na rĩmwe tũrongerera. Ithuĩ tũrathiĩ na mbere na mĩtaratara itũ kũringana na mbeca iria tũrekĩte budget yacio, na mbeca tondũ gũkũ nĩ twĩkĩrĩte mĩtaratara mĩega ya kũhonokia mbeca na kũnina ũici wa mbeca cia mũingĩ, kũnina wanangi wa mbeca cia mũingĩ, mahũthĩro marĩa matarĩ na bata kũmeheria. Ona ĩno tũrathondeka to twĩ na twĩ finance bill ĩrĩa gũtũteithia mwaka wa 2023 2024. Na mwĩroreri mwende, hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya makĩria. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamũca. Gĩa na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.